gatano ga tariki 25 mweri wa 10 na nguririkanie mwiroreri itigaire o thiku 68 mwaka uyu ukorwo ukiinikira tuthie mwaka wa 2025 no mbere ya gutwarite gicunjini kia mohoro maitu mohoro gitaguririkania ati umuthi kwina itua ria mwanya muno kure igoti-ini ria Milimani Kiamaina na cira wa kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua na uririkane umuthi niguo tutanyite kumenya kana ndundu iria ya acirithania atatu ni gukorwo igithie na mbere na kana ni gukorwo ikieheria uthikiriria cira uyu ta uria ukihanditwo ni acirithania a mwena wa munini wa president muhagure Rigathi Gachagua magikiurio ati amwe ao mari na thiriti ya hakuhi na andu aria marikire cira-ini uyu kana andu aria magwetetwo cira-ini uyu na amwe andu aria magwetetwo gukorwo makiri na thiriti ya hakuhi na amwe acirithania aya ni hamwe na speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi odumwe na deputy president muamure Professor Kithure Kindiki na magakorwo magikiuria kwa muhiano mucirithania Anthony Murima ni umwe wa uria ungetheirwo muno ni acirithania a mwena wa munini wa president akirikana ati ndugu yake ni hakuhi muno na senator kana speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi akirikana na ni athire kihiko-ini kana anniversary ya uhiki wake na uguo ni makoretwo mari na thiriti ya hakuhi na uguo acirithania mwena wa munini wa president Muhagure Rigathi Gachagua makenda akorwo akieheria ungi wa aria mangetheirwo ni mucirithania Eric Ogola uria wirikanite mutumia wake ni umwe wa andu aria mamurirwo thiini wa ruhonge rumwe rwa githirikari na wamurani uyu wekirwo ni president William Ruto gwake kirikana hihi kuona president Ruto ni umwe wa aria makiri thiini wa cira uyu kana aria magitagwo respondents uguo ni gukirikana hihi kwa gukorwo mahota gukorwo magitua itua na muonere ungi uria utagikenia mwena wa munini wa president Rigathi Gachagua Muhagure no ririkane ati ni hari na cira watuirwo ni mucirithania Chacha Mwita uria wakorirwo agikiuga ati gutire kana cira kana gutire mundu fati gukorwo agikihitithio ona thengi ya Senate gukorwo ati ni ahitukirie ati Rigathi wa Gachagua ni akorirwo agigikwo impeachment kana kuhagurwo na thutha ucio hagikigia na cira ungi wa hanikire kure igoti-ini ria Kirogoya na mucirithania Richard Muongo agikira mukode ati ni haheanwo conservatory orders cia kurigiriria mundu wothe mwamure ni president gukorwo ikiyukia gituro giki kia munini wa president cira-ini uria wahandirwo ni Mukenya David Mathenge udumwe na agi ana koguo macio ni mamwe wa matua maria tutanyite na njira nene ni amu kumenya kana acirithania ni meguthie na mbere guthikiria cira uyu ni undu Mukenya agietereire na njira nene na gwata mawakiri a mwena wa munini wa president Muhagure Rigathi Gachagua no horo wigie kana cira uyu wa conservatory orders ya gukihitithio gwa Professor Kithure Kindiki uria wahitukirio ni bunge ririkana ende macio mothe ni mekirirwo muhinga ni igoti koguo ni matua ma mwanya muno tuko tugitanya na ni wona ciehanda thaa mugwanja na tagikeno ni irikiti gukihanda uguo ni kuga ithaa riri yothe kana hidini o riothe cira uyu no gukorwo gikiambiriria no mbere yo mwiroreri ngurikanie njitagwo Mwaura wa Ndungu na metha-ini ya utauri tuna Nyambura wa Mucio na riu tuguthie imwe kwa imwe nginyagia mohoro-ini maitu maria tukuhaririirie ithaa-ini riri na mehariria makigeranio gia KPSEA county-ini ya Embu ni marikirire mbere ya kigeranio giki kwambiriria muthi wa Jumatatu kiumia giukite murugari munene wa githomo county-ini no Kosgei Kipruto augite ni marikitio kwamukira indo ciothe iria irabatarania na urongeri wa indo ici ni ugacirithitio akiaria na andiki a mohoro Kosgei augite arutwo 12,000 kuma ceceni 489 niyo mageka kigeranio giki guku thukuru 384 hari cia muingi nacio 105 hari cia andu kiumbe fanya deployment askari wawili kwa kila shule vile inakuanga hata hizo miaka zilizo mbele. Then kuna pia containers deploy pia security kwa containers. Tuko na containers 10 katika county yetu na kwa kila container tuko na askari at least 4 askari wanafanya in shifts, so security for the exams iko shwari na tuna shida zozote. We are going to have 489 examination centers. That is both public and private examination assessment centers. These include 384 public assessment centers and 105 private assessment centers. Our candidature, we have 6
6,567 boys who are going to do KPSEA, and 6,273, totaling to 12,843 who are going to do KPSEA assessment, distributed among the assessment centers that I've talked about. Na kuma kwa Kameme TV tugakiarithiria arutwo aria maraikarira igeranio ici uhotani tugithie na mbere magavana atandatu maikitie ritana kuri Kenya kugia na urumwe ona thengia wa uteti wa kuhagurwo kwa munini wa president uthie na kana guthie na mbere na gucasha makiaria mari kaunti-ini ya Turkana. Magavana aya nimaugite hari bata bururi kugia na urumwe na gwithemana na uteti wa ukabira ningi makiuga nimeharirie gutongoria mihango ya kunyitithania ndurire itiganite kuona tafaria cia uthii wa na mbere ni irugamite kumana na uteti wa kugayukania muingi. Tuko hapa ikiwa ni sherehe ya pili tangu tukue na serikali mpya. Watu wa Turkana katika ile mura ingine mlipiga kura katika milengo yote, na mimi nakumbuka last time kuna wengine mlikataza kuongea hapa, lakini saa hii mimi tunajua zote kupitia kwa rais wetu. Tuko kwa ile inaitwa broad based government, kwa hivyo kila mtu ako pale ndani. Tourism katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi imeangaliwa katika ile hali ya kuona wanyama na kuona beaches na kuona ile vitu ambayo inaweza patikana katika sehemu yoyote katika nchi ya Kenya. Lakini sisi tumepuuza ile inaitwa cultural tourism. Na tunawashukuru watu wa Turkana kwa kuanzisha hafla hii ili tuweze kama nchi ya Kenya tuanze kushughulikia na kusherekea utamaduni wetu, kwa sababu hii ndio hali Mwenyezi Mungu alitupatia. Ukiangalia wale magavana tumekuja hapa, we represent Kenya. Kuna governor kutoka Central, kuna governor kutoka Western, mimi Northeastern, Rift Valley, Eastern, Northeastern. Tunataka Kenya ikae hivyo, tuwe kitu kimoja. Saizi kuna kuandikisha wa Kenya katika insurance mpya ya SHA, Social Health Insurance. Mnavyojua sasa hakuna NHIF. Na tunahitaji Wakenya wote wajiandikishe, wajisajili katika hii insurance mpya, kwa sababu hii ndio italeta usawa katika sekta ya afya. Nao aciari ni moritio mahuthira ihinda riri thukuru ihingitwo gutara ciana ciao na njira iria magiriirwo ni gukarumirira wona marikia mathomo mao. Ritana riri reikitio ni anyiti itemi matiganite hindi ya icira riao ceceni-ini ya mathomo ya CBC ya Gravity, kuria maronirio maundu maria makoretwo magithie na mbere mutaratara-ini wa mathomo wa CBC. Murugamiro wa ceceni ino Dan Kanarimi ni ureti arutani ya mathomo ma CBC mayukie mweke wa rutha runene na mathie magathome maundu matiganite megemaine na mutaratara uyu wa CBC. Kenjuga ihinda riri thukuru ni cierekeire kuhingwo na ingi ni hinge, na twita Gravity CBC Center ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũciari na mwana ũyũ, gũkorwo tũkĩmũthomithia kana tũkĩmwerethera maũndũ maingĩ megiĩ CBC. Mũciari ũyũ hihi nĩ ũrĩa CBC nĩ kuga atĩa, koguo magĩũka gũkũ gwitũ ta Gravity tũkoragwo twĩna programs cia holiday. Ciana ici cioka gũkũ gwitũ tũgũciũthĩria maũndũ megiĩ pathways, tũgũciũthĩria pathway nĩ njĩra iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩgera nĩgetha mahote kũmenya mawĩra marĩa me mbere yao na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩgetha mahote gũkinyĩra mawĩra macio. Schools are closing in a short while, and some of them have closed, and it to be a long holiday. We want to welcome schools or parents rather, now that the learners are in the hands of the parents, is that CBC is about exposing the learners to different aspects, different areas. So we have a center that really gives an opportunity for learners to interact practically with what they learn in theory,
and also explore different areas of even careers. So we want to encourage parents who are able to bring their learners during this long already. And what I've gotten here is very impressive to me. It has changed me on how to deliver the curriculum as we do it in the university. I hope the model that is being done in the lower level, and especially that is here today, we'll be able to adopt it at higher learning institutions, so that the candidates who come from here, they really will transform this country, because they will have the competencies, they will have the skills, and they will have the right. Rĩu tũthiĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa wagi wa mĩtaratara mĩega ya kũngania na kũiga gĩko gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko taũni-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno handũ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũhihia rĩera rĩũru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maigĩte ũgwati-inĩ mũtũrĩre wa andũ na mũno makĩria ciana. Aikari maugĩte mahinda maingĩ nĩ marĩa makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kũrĩa morotete thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kwaga gũtangĩkĩra thĩna ũyũ kwa ihinda iraya, rĩu makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra gĩkorwo gĩgĩethwo. Kanya kau kega gakwa gũtweheria gĩko gĩkĩ gũkũ tondũ kĩrehe the cause ya mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na gĩthũkie ciana iria ciikaga gũkũ thĩinĩ wa mwena wa Koinange. Ciana icio no cirware mũno mĩrimũ mĩingĩ mũno, koguo please nĩ ingĩhoya the county government o ta ũguo mũrona thĩinĩ wa Kopikadi ũguo moete ikinya rĩrĩ rĩega rĩa kũhota kweheria gĩko kĩrĩa gĩgũkũ. Na mwĩrori nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa igoti kũrĩa acirithania atatũ a igoti inene nĩ matanyĩtwo kũheana itua rĩa kana nĩ mekwĩyeheria gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua. Mawakiri a mwena wa Gachagua nĩo marahinyĩrĩria acirithania aya meyeherie, makiuga amwe ao mahota kwĩgemera mwena ũmwe kuona marĩ na thiriti ya hakuhĩ na amwe a andũ arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa igoti rĩrĩ mwena wa Milimani. Impartiality as a ground for refusal. Under this, we have extensively analyzed the Bangalore principles on judicial conduct and our judicial code of conduct, among others. We have also discussed the concept of actual and perceived bias, as well as impartiality, and considered several judicial decisions. C. The threshold on recusal application on the grounds of bias and impartiality. The threshold on this ground is discussed also with reference to various decisions. D. Whether the applications are merited. We have juxtaposed our discussions on the concept of recusal, the grounds raised for recusal in this case, which is bias and impartiality, and also against the evidence provided. There is an extensive discussion and analysis. This is our disposition. Rendered ourselves above, we now wish to restate that given the public interest in this matter and the need for expedition, coupled with the urge to balance the interests of all parties, we shall also give further directions on the way forward. Consequently, the following orders do here as issued. 1. The applications for recusals are hereby disallowed. 2. The petitioners are hereby granted leave to file and serve amended petitions, if need be, within 5 days of this call. The respondents likewise are granted leave to file and serve amended responses, if need be, within 5 days of service in the above. B. In view of the nature of the pending applications for conservatory orders and those seeking to discharge the view and set aside the conservatory orders in cohort 2 petitions, we hereby direct as follows. The applications seeking to discharge the
review and set aside the conservative orders shall be deemed as responses to the applications for conservative orders. Parties are at liberty to file and serve any responses and or further responses to either of the applications together with skeleton submissions within 2 days of this order. The said applications in one above are hereby fixed for hearing on 29th of October 2024 at 10 a.m. in this court. Leave to appeal is hereby granted. Typed proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as the case may be. The directions herein shall be forthwith uploaded in the court tracking. Mwirori ko nĩ mwena wa igoti na acirithania nĩ makorwo makiuga atĩ o matikĩharĩirie gũkorwo magĩkĩyeheria kwa ihinda rĩrĩ, makorwo magĩkĩendekithia gũkorwo gĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo amendments thĩinĩ wa kana rĩendekithia rĩa gũkorwo magĩkĩeheria na thitango iria makĩng'etheirwo nĩcio iria magĩkuruhanĩtio nacio nĩ mwena wa mawakiri a mũnini wa president. Cira ũyũ nĩ wakĩoneka ta gũgĩtuĩka nĩ gũkagĩa na hearing ĩngĩ ya mweri 29 nĩguo maũndũ maya makĩrĩkĩrĩre na tumenye kana acirithania nĩ makorwo magĩkĩeheria kaimana cira-inĩ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, wagi wa mĩtaratara mĩega ya kũngania na kũiga gĩko gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko taũni-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, andũ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũhihia rĩera rĩũru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maigĩte ũgwati-inĩ mũtũrĩre wa andũ na mũno makĩria ciana. Aikari maugĩte mahinda maingĩ nĩ marĩa makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kũrĩa morotete thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kwaga gũtangĩkĩra thĩna ũyũ kwa ihinda iraya, rĩu makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra gĩkorwo gĩgĩethwo. Kũria the county magata gũtwethera the garbage cia kũhota gũikagĩrĩra gĩko kĩu hau ũguo, no tũigua tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengi tondũ wa copy card tondũ nĩ monete kanya kau kega gagũka gũtweheria gĩko gĩkĩ gũkũ tondũ no kĩrehe the cause ya mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na gĩthũkie ciana iria ciĩkaga gũkũ thĩinĩ wa mwena wa Koinange. Ciana icio no cirware mũno mĩrimũ mĩingĩ mũno, koguo please nĩ ingĩhoya the county government o ta ũguo mũrona thĩinĩ wa copy card ũguo moete ikinya rĩrĩ rĩega rĩa kũhota kweheria gĩko kĩrĩa gĩgũkũ gĩgĩthũkia ciana ona kĩgĩthũkia mĩĩrĩ itũ. Please twamũhoya na twamũthaitha mwĩtĩkĩre tu na wendi wanyu wa ngoro yanyu njega mũtũrehe the garbage cia gwĩkagĩra gĩko. Haha korwo na gĩko kĩũru mũno na makĩria kwanza rĩrĩa andũ maragĩcina tondũ niĩ ona kaingĩ nĩ ndĩrutagĩra rĩmwe ngagĩcina na wagĩcina ndogo nĩ ihũraga mũno gũkũ na gũkahana ona ndiũĩ, yani ona ndũngĩhota gũtarĩria gĩko gĩa gũkũ ũrĩa gĩko kĩhana tondũ ona gũtirĩ tuona mũndũ wa gũka gũtũrogotera, tũtionaga mũndũ ona ũrĩa ũroka gwĩcugurĩka, rĩu nĩwe wĩcugurĩkaga na gĩko gĩaku, waruta nyũmba rĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nakĩo. Ta rĩu niĩ nĩ ngeragia gũcina imwe no tutie tuona mũndũ ona ũmwe wa gũka kweheria takataka. Hii uchafu na tu affect juu tuko na watoto wadogo, unaona hasa wakati ambapo inanyesha hii uchafu inaingia tena kwa maji, na hiyo maji pia saa zingine inatumika kufua hata kukunya. Kwa hivyo tunashukuru kwa hii team kukuja hapa kuangalia. Na kuma kaunti ya Nyandarua tũgũthiĩ kaunti irigainie kaunti ya Laikipia kũrĩa famĩlĩ 24 kuma gĩcagi-inĩ Kiamaina mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia marokire gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũcinire indo cia makiri ma mbeca. Ona gũtuĩka gũtirĩ na mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, ene mĩciĩ matinahota kũhonokia indo ciao kumana na nĩnĩmbĩ nene cia mwaki.
yani wambĩrĩirie blot nona blot ĩno cikoci yani blot ya ĩnya nyũmba mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ rĩu ĩno rĩ mwaki umire blot ĩno no ĩno rĩ ĩno ndĩnakorwo yahĩa tondũ gũkũ nĩ gũthario gwathario nona bado kũrĩ ona hathara nĩ gũthario gwathario nĩgetha mwaki ndũkagwatanie. Mwaki ũyũ rĩ nĩguo watũtisha tondũ ithe kuma thaa 11 ũtuĩkĩte mwaki nĩ kũhĩa ũrahĩa na twageria kũmomora nĩ kwarema no mwaki ũyũ nĩ gũsababishwo nĩ thitima ti kĩndũ kĩngĩ nĩ thitima na rĩu yambĩrĩirie buroti ĩno guoka rũhuho rĩu mwaki wagarũrwo na gũkũ woka wanyita buroti ici ingĩ yakwa ciahĩa 14 nacio icio ingĩ buroti ĩyo yahĩa nyũmba 10 na gũtirĩ kĩndũ gĩatharwo indo ciothe nĩ ciahĩa ũguo rĩu ona gũtirĩ ũndũ mũndũ aramenya ona ũmwe ũguo ndirenda kwaria mũno tondũ ona ndirĩ na hinya wa kwaria mũno tondũ ũndũ to ndirĩ ndawona rĩngĩ niĩ nĩ twathiĩ hathara nene especially aikari a buroti ĩno na nĩ akombori mathiĩ hathara nene na ingĩ thaa icio mauma thiu kwa TPSEA ũguo nĩ rũgano maraigua marĩkora ũndũ mũthiu ũguo ũngĩona kĩndũ ta nginya nduthi ĩhĩrĩire haha rĩ na nĩ gwakuma nĩ ũrarigwo ũkũthara nduthi kana ũgũthara mwana nĩ kũhĩtũka na mwana ũthiĩte reke macini ĩhĩage tondũ ĩyo nĩ ĩgũragwo. Nĩ riboti ĩkĩrĩ na kĩeha na tũgĩthiĩ na mbere maabitha borithi mwena wa Athi River nĩ mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 3.5 na gũikia ngono mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 44 thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Maabitha aya marerekeire nginyagia nyũmba ĩmwe ĩrĩa marakorire bangi ĩno ĩhithũkĩtio county commissioner wa Machakos Josephine Ouko augĩte kĩhumo gĩa bangi ĩno nĩ mabũrũri marĩa tũrigainie. Maafisa wetu wa polisi wa hapa Athi River walipata habari ya kwamba kuna watu ambaye wameweka bangi kwa nyumba ambaye haijakamilika kujengwa, na wakati walipoenda kweli wakapata hii bangi na wakashika mtu mmoja ambaye ni wa kutoka hii area, umri wa 44 years, miaka 44, na wakamkamata na wakamleta hapa kwa police station. Na watu wa jasusi na wale watu ambao wanahusika wote tumeshawaita ili waweze kuprocess ndio huyu mjamaa aweze kupelekwa kotini. It is unfortunate that these traders they become emboldened, and as you can see hata wanaleta different classes of bangi here. What I'm holding here ninaambiwa hii ni bangi ya wadosi. Hii unaona hii ni bangi ya wadosi. Behind me here iko ile inakaa kama kifagio. Hiyo ndio the poor people. Wale watu hawana pesa. Na hiyo ingine inafuatia hapo chini nasikia ni ya middle class. Kumbe hii bangi iko na classes. The public to continue giving us this information, and we are going, one suspect who was arrested is going to be arraigned in court immediately, and we are following the due process for prosecution that has been laid out according to the law. I want to say that you have seen that bangi has increased within this area, and from our analysis and from the information that we are getting, the neighboring countries are actually harvesting. They're in the harvesting season, and of course they are targeting the Kenyan market, which is illicit and which we are not going to accept. Mureri jitikeria tukinyie hau no guririkania ati kuria mwena wa igoti ni gwakorwo gukiheanwo itua ni acithania aria atatu na ni makorwo makiuga matigũkorwo makieheria na mũndũ ũngĩigua ndaiganĩire na itua rĩu makĩria mwena wa mũnini wa president Rigathi Gachagua arĩ na thikũ 5 cia kũharĩria macokio make na kana application ĩngĩ ĩrĩa ĩgathikĩrĩrio tarĩki 29. Macio nĩmo makĩhanĩka kuria mwena wa igoti. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na njĩtĩkĩria tukinyie hau tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga